Kuuma riria watho wa kwaga kuuma nja waniriirwo ni mutongoria wa bururi itemi-ini ria kuhotomia gutherema gwa COVID-19, watho ucio ni wonekire guthingatithio miena itiganite bururi-ini ndi tauni ya Embu maundu ni ngurani. Ngari ici cia borithi irakorwo ikihura muriungo kuma thaa imwe tigitie ndagika 5, borithi aya makigeria kuhundura aikari makorwo makiinuka micii-ini. Ikihanda thaa imwe ihenya gatagati ga borithi aya na aikari rikambiriria, othe makihuga gukorana na thimbu iria wanyitwo tararekererio taririkanirio kuria wagirirwo ni gukorwo mathaa-ini macio. Tugithie na mbere na kurora uria maundu matarie, turacemania na muthuri uyu uria wi ihenya-ini ria kuma nduka ya kuihuriria mutungi wake wa gas thengia borithi aya methaite kung'ethanira nao. Nauza nguo lakini nimekuta hakuna gas. Sasa ningefanya nini? Na ukipatikana nitakimbia. Nitakimbia. Nitawadoji. Sababu hakuna vile nitalala vile bila nini la kukula. Kiuria kinene ni hihi watho uyu wa kuma nja utuku ugukirukwo nginya ri? Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe.